Shesheni hakuhe nawe. Ngusani na kiharo kiure kinyorokete hatari muno ndonyete ngugetha handu wanjiru ekirere mashabiki kuria mone uria ndungiratini ni Kasarani ona ndutige kanopi ina thara-ini ona botige ru kanopi nurete VIP nurete itire nurete VIP ndionete VIP no ndi arorete ite ici geti ci ndune ina ite ndune ite nginya cina handu ndireuragia tiriri iguru mahia na AFC Leopards ni makahitia maheo kana mathakire kundu chama tigetisha kuhutia hapana no guceru kiharo kiu kiria uria giikarite ri ndeciru ni kirabatara gukorwo gikigwo gi serious gitige gukorwo gitikwenda drama twatwara kiharo kiu twambiriria gutwika ati ni twathie guthakira ngucanio cia macemeji gukaumira haro mukambiriria kurukia tuhando tutu twaite na niguo tuthondeketwo wega kiharo by the way no tukurikane guo na chan no iharo cini cia AFCON by the way tutikariganirwo ni wa 2027 iharo ni cia AFCON koguo na tukurikania na chan macabi tutiracokerio icio ni iharo ciratigwo bado ciri mwena wa CAF ni lego ikarana yes nigetha ithuĩ tuthi na mbere kuharĩrĩria iringi ni uraigua immediately after chan nyayo ni turakunika na wekiro kana by the time turathaka AFCON ona nyayo gakorwo iri na canopy iharo cia Police Sacco FC Police Sacco mwena wa South na Ulinzi sifatio na ciokorwo cikiambatirio na Kasarani Annex ti Ulinzi Police Sacco na Kasarani Annex ici ni cia meharĩrĩria mbitika cia CHAN na AFCON na nĩ warikana andũ megwĩtwo kana ujumbe wa CAF ukite guthurima iharo ri nĩ wakorire kĩharo gĩa Kirigiti nĩ wakorire Police Sacco nĩ wakorire Kasarani Annex na Ulinzi imwe itakinyĩte ikĩro ciagĩrĩire biũ na cia gukorwo nĩ cia gutrainira cia CHAN koguo immediately after CHAN there's so much yagĩrĩirwo gũkorwo ikĩhappen thĩinĩ wa iharo icio cia meharĩrĩria tondu ibatie gukorwo ikihambio ngathi ithakagirwo ligi ya bururi ya Kenya Premier League tugira kimera kingi by the way itagwo Kenya Premier League it's going to be a kaundu private toria yaturaga matuku maria mangi so kimathako ri in terms of infrastructure na tuma tukorwo na mundu gwitwo PS mundu gwitwo like kino uma mugeni witu no ngina ke na maigi no tukorwo nake na tungikira mukorwo nake before betika cia CHAN ciukite no tukamwetha twarikania na betika cia CHAN no in terms of infrastructure na gutuka gwitu gitaru gatagati ni turoneka tutiganitio na thuthari nita turakinyukia makinya maria magiriire tondu kwina mega project ya kuria Talanta Sports Center na Talanta nigi gukorwo kirikite niyo major kiria itu ya cia AFCON 2027 niyo gakorwo ikihuthika turahuthira Kasarani nigetha nayo at least ikorwo tuna iharo ithatu cingithakirwo cia international level arafu turu kiu ni kia hivi sasa yani mudo na kigiothe maundu ni kisasa ona wakiona kigirekirira gibatie gukorwo kirekireire ni ukorwo ginya canopy yayo ni nyamu ya kuma from the start kuma gikiambo ni kinyamu kiambetwo gikorwo kuongererwo ta Kasarani na Nyayo gwikirerwo iguru uthura kitugwikirira Kasarani no ratwikirire utukire Kasarani no ratwikirira mwena wa Nyayo so ikorwo i landmark njega kana ita ni kaundu ga gwitira ka thirikari ya KK makire thini wotungata wao wa ihinda riri na ti undu muru ndina kaundu tungienda kwaria mugure okadina wacha ni ongeire toketu tukirambiriria ngucanio ya mbere na DR Congo please na nikuhoya ndahoya macambiki aria magekinyia ngucanio-inĩ iyo maumiriro uria makauma ndugakorwo ati ukambiriria gukorwo ati ni wambiriria ningi gwiciria ina mwiciria tukoretwo tugiciria naguo tondu ndiramahoya tu twathie kuu mugure ona mumiriro uria makauma tondu umenye macambiki maya no mo ma Gor Mahia no mo ma AFC Leopards na ni mwiciririe kaingi ukaga atiriri tondu twahurwo ukambiriria kuhura gitiki mateke manita igo nginya tunaga ni international room ko be kubehave wa takire niguo ndĩramahoya tondu aya no aria ta mathaithe tu tafadhali kidogo mwebihave ni kugatia mwekere wa maundu
mwekugire tigiti by the way gwiciria akoro FKF drahitia ni kiro ko ci online available ona ni maragwithirie bei magana 5 VIP ni 5 regular ni magana 2 na VIP ni 1200 kana rigi kigwete goka ngiri so wona wagura tigiti waku mari uri kujira ma uri ati ni kugura tigiti waku ucoke ukathukia kiharo ni wona uri twa behavior ngucanio yari ya Kenya na Gabon ino ya gutha qualification cia AFCON ni kuhotwo na mukaumia na mukacio ni mukire ni monire athaki muiguaga mabũrũri fulani ndio bandu moka kuona mundu wetagwo ni mukire ni mwamuona when mathako mathira ri chukua virago zako kama ulikuwa umeingia na virago nenda nyumbani pigia mama uko wapi kama mlikuwa mmoja kama mahali pamoja murekanie na horo liku murekanie na horo cio horo wa kumunya gukonya giti achana nayo no ni ukuohwo ni baisi bairo ndio akana zinu ukuohwo cia kiria ri za gutire ni kugeria kumunya giti na kirato asa si unajua tutakuwa na afisa wa serikali by the way si ni mguu piga shesheni hakuhe nawe.